Kuringana na kanjũ ĩno, mahoya maya nĩ magũcokia ngatho kũrĩ mwene Nyaga nĩ kũmaiga ho mwaka ũyũ ũrathira, na oho gũtega mahoya ma kĩrathimo, ũtugi o hamwe na ũrũmwe mwaka-inĩ ũkĩte. Tũrathime Kenya, ũtũrathime athuri aya, atumia aya, anake aya. Gĩkũyũ-inĩ maũndũ mothe tondũ mũthenya ũyũ nĩ kũrĩkia ũrarĩkia mwaka, tũrarĩkia nĩ ũndũ wa Ngai, gũkorwo atwendete, gũkorwo atũiguĩrĩire tha. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ tũrenda kwĩra andũ othe arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria atĩ mũkire inyuothe mwĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa muoyo, mwĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa atongoria, mwĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ciana citũ, mwĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri. Mbere no mwatũcokie ũrũmwe na wendani witũ, tondũ tũgayũkanĩtio nĩ ũteti tũgagũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Tũgũthaitha andũ aitũ othe twambĩrĩrie kũmenya tũrĩ rũrĩrĩ rũmwe, na rũrĩrĩ rwagĩrĩirwo gũkorwo rwendanĩte na rũgĩetha thayũ thĩinĩ wa gatagatĩ kao na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ gũtirĩ bũrũri ũngĩ tũrĩ tiga wa Kenya. Koguo tikwenda mũndũ o na ũmwe gũtũgayũkania, tũikarĩte ciana cia nyina ũmwe. Mũingĩ ũyũ kuma ituri ciothe cia bũrũri wa Gĩkũyũ meyumĩrĩtie kuonania ũrũmwe na ũnyitanĩri wao, na oho moya mweke ũyũ kũrũhia na njĩra ya kũringithia nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ. Kuringana na mucani wa ndundu ĩno Peter Mũnga wa Ngũgĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno Wachira wa Kĩago, kĩgomano gĩkĩ oho kĩrĩ na monanio ma ũtonga ũrĩa bũrũri ũyũ ũrathimĩtwo naguo, na ũguo kũhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri kwĩrahĩra mawega maya, na oho kuonjorithia itemi-inĩ rĩa gwetha ũtonga. Indo iria na ithuĩ tũrathondeka rĩ, to mũthĩ nĩ tũgũkorwo na monanio ma indo iria cithondekeirwo gũkũ nĩ anake aitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na thayũ, iganda iria igĩthondekwo icio nĩ tũkwenda thoko yacio to gũkũ nginya kũrĩ andũ aya matũrigicĩirie rũgũrũ na itherero kũndũ guothe, tondũ Ngai nĩ ahete Gĩkũyũ ũũgĩ, na tũrenda kwambĩrĩria maũndũ macio, tuge atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũhete kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie nĩgetha tũikare na ũgacĩru. Kũria andũ othe matikĩrerwo ndeto cia kũreherwo maũndũ marĩa matagĩrĩire, metĩkĩre twĩrũmĩre ithuĩ, tondũ andũ arĩa maragitĩrwo mũno nĩ BBI metagwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũringana harĩa tũthomete. Gavana wa Laikipia Nderitu wa Mũrĩithi ũrĩa onake ũgwĩkinyĩtie gũkũ ahinyĩrĩria mũingĩ wa Kenya gwĩtĩĩra ũtonga ũrĩa marĩ naguo na kuwonjorithia ithenya-inĩ rĩa gũkumia indo iria ithondekeirwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũkũmũhoya atũhe hinya na ũũgĩ na mũno makĩria atũhotithie kwĩruta ũkombo-inĩ wa meciria, gwĩciragia atĩ no mũhoire indo gwa kahuro kana handũ hangĩ, na Ngai nĩ akũhete hinya na ũũgĩ. Bata wa mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ to kũrongoreria kana kũmũrĩka marĩa mekĩkĩte kana marĩa megũka, ta atĩ marĩ ona bata mũno harĩ kũrehe ũrũmwe, thayũ o hamwe na rwendo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.